Itũra-inĩ rĩa Gatito Mũhotetu Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia gũkũ kũrĩ ngumo ya ũrĩmi wa mbembe, na ona thaa ici wathiĩ mĩgũnda kũrĩ kũmwe na kũmwe citarĩkĩte kũgethwo na ene marĩ wĩra-inĩ wa gũcigetha, ona gũtuĩka iria nyingĩ nĩ iria magethete. Mbembe cianagethwo wĩra ũngĩ ũkoragwo ũrĩ gũcithandũra, na gũkũ maugaga kũhũra mbembe, na wĩra ũyũ watũire ũrutĩtwo na mĩtĩ, mbembe igekĩrwo ikũnia na ikanjia kũhũrwo ta ũrĩa amwe mareririkania, nĩ amu macio nĩ maũndũ matekĩkaga gũkũ rĩu. Mariganĩire tondũ gũkũ Ng'arua, Marumanet, Gatero, Sipili, Rumuruti na Olmoran rĩu mahũthagĩra mũtambo wĩtagwo kabebeti, ũrĩa ũhũthagĩra maguta ma betũrũ kana ma ndithũrũ gũthandũra mbembe. Mĩtambo ĩno gũtirĩ kũndũ ĩtanyagĩte matũra-inĩ maya ma Laikipia, na haha Gatito tũrakora Peter Gĩthĩnji arĩ na mũtambo wake wĩra-inĩ. Nĩ hokire andũ magĩciria rĩciria rĩa karita gaka ka maĩ, mbembe yaingĩra thĩiniĩ ĩkũringwo na ĩcoke ĩrekanie na mũcakwe, ĩcoke henda harĩa thĩ he gĩcungi kĩho kĩna marima mathimĩtwo matingĩhĩtũkia mũcakwe, no mbembe nĩ ĩkũhĩtũkĩra. Koguo marima macio nĩmo mbembe ĩrahĩtũkĩra, ĩgaikũrũka handũ hena thenge ĩhana ta V kuma na mbere na kuma na thutha. Yakinya harĩa thĩ ĩgekĩrwo kanyamũ kangĩ ga gũtega mbembe. Kanyamũ kau ga gũtega mbembe nako kena mũberethi ũngĩ ũthiĩte harĩa mbere, ũgathondekerwo kanyũngũ. Kanyũngũ kau kena mabeni maya mathiũrũkio mekĩraga gĩta kĩrĩa vacuum. Gĩta kĩrĩa nakĩo heka handũ hangĩ hena irima rĩa nanja. Rĩu irima rĩu vacuum ĩyo yoka rĩkagucia gĩko kĩrĩa kĩ harĩa mbembe-inĩ iria iraitĩka harĩa thĩ, gĩgoka kĩhĩtũkĩtie gĩgathiĩ nginya kanua-inĩ karĩa kena kũrĩa mbere. Koguo mbembe ĩyo ndĩngiuma na gĩko kiu kĩa mahuti. He kanua kangĩ nda-inĩ ĩno ya igũrũ, kanua kangĩ mũcakwe woka ũkaga harĩa rĩu mũcakwe ũka wĩna mĩcumarĩ ĩngĩ mĩnene kũrĩ ĩrĩa ya gũikia mũcakwe nja. Mũtambo ũyũ ũrĩ na ũhoti wa gũthandũra ngunia 25 cia mbembe o harĩ ithaa. Twathiĩ rĩikũrũkĩte rĩo, ũrĩa mbembe irathiĩ yũmĩte noguo mũndũ athiaga aikũrũkĩte. Rĩu ndagĩka ĩno tũrũgamĩire ite yaikũnia tondũ mbembe nĩ nene. Ũngĩrora harĩa hena kanyamũ ga turera, na haha nja wokĩra hena bunda ĩho. Rĩu kaigagĩrĩrwo turera igũrũ, bunda nayo ĩkagucia. Rĩu niĩ ngĩthiĩ nako, niĩ hanaine ona bunda ĩrĩa, tondũ ndĩrathiĩ o ũrĩa bunda ĩrathiĩ, tondũ ndirĩ na handũ ha gũikarĩra. Daniel Gitonga kana wa Elijah nĩwe mwene mbembe iria irathandũrwo. Tene twahũraga mbembe tũgekĩra ngunia, no rĩu gũkũ rĩu tũtihũraga mbembe na makũnia, na andũ angĩ makahũra na matinga. No rĩu ithuĩ arĩmi arĩa manini tũgũraga kamacini karĩa ga gũtaha maĩ, tũgathiĩ njua kari, ũgathondekithia kamũtambo ga kũhũra mbembe na kũhũra ngunia nginya 100, na karĩ raithi mũno kũhũra. Ona warĩkia ũhoro wako wathiĩ ũkaigwo harĩa ũkohora macini yako, no macini ĩyo no ĩhũthagĩrwo ta generator, gũthirũkia generator na kũhũra maĩ, na no ya kabebeti. Ũguo nĩ ĩra create job opportunity harĩ andũ aya nini ona kana andũ ethĩ. Mbembe ici ciathandũrwo icokaga gũkuo nĩ andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ mwene mbembe icio, igekĩrwo makũnia-inĩ thĩinĩ wa makũmbĩ, na kuma hau igetererio agũri. Mbembe ũgĩtara ikũnia rĩo na rĩtingĩraga na 3,000 na ngaringĩraga nginya na 3,500 nĩ ũndũ wa cost ya indo icio ciothe. No at the end of the day mũratũgũrĩra tũgũragĩrwo. Rĩu acirio ndĩgĩkinya wa gũkũmbũrũka matikĩgũra na 2,000. No korwo thirikari no yũke na modalities cia kuga atĩ ithuĩ nĩ tũrĩgũragĩra arĩmi aitũ na mbeca ta kuma 3,000 kana 3,200, ithuĩ ta arĩmi no tũhote kwĩinua. Rĩrĩa rĩngĩ twambagĩria na 3,000, no rĩu ĩrokire 2,500. Rĩu gũtwara nginya Gĩthĩi gũtirĩ kĩndũ ĩratigia, ona rori nĩ gũthiĩ nĩ ndĩ rori ĩthiaga Gĩthĩi na ĩgatigia ona rĩngĩ 6,700. Ũrĩmi wa mbembe nĩguo mũnyiginyigi wa ũrĩmi Laikipia o ta icigo-inĩ ingĩ cia gĩtarũ kĩa Rift Valley,
kuria o ika ya mugunda ibatie kuruta ngunia 40 cia mbembe, no kwa ihinda riri ika nyingi irutaga makunia 15 ma mbembe. Ihinda ria guthandura mbembe riu nirio rirainĩkĩrĩra guku Laikipia, na riu wira ni kuhariria migunda ni undu wa kimera kieru. Thutha wa mbembe kugethwo kuma mugunda na gucoka kubebetwo, iria ciathandurwo citwaragwo ikumbi, nayo micakwe ino kungi ituagwo ngu ikahuthika riko, kungi ikahuthirwo ta thumu migunda-ini, na kuo kungi igathio igatuika irio cia mahiu. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura ria Gatito Muhotetu Ng'arua kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.